Thegio muno twacokereria turathie na mbere gutherũka tukiaria maundu ma wendo na ni wakeigua guku ni gihiũhirie ngwatĩro ati he kiundu ngikiuga ugithondeka ati ni wenda uri ungi muno urenda kwiiturura ucoke ikorwo yo ni nditi ya muico na tire ya miru ya kuruga wa Wanjiku ino ni ya thiu ati kou ndikoneka ringi Dr. Tandegire kwira tacokerio turi atiriri he maundu itagirwo no gutira githina guko gitukaga ati ni wendo ukire ati he kiundu gikuno kuhitha he maundu wagirwo kuhitha o toguo pastor uga ungiona undu ucio nduraka kihiko utigana naguo taru arume ingiri aingi njuge ngitiothe aingi mako mathiete na andu aingi no ruo ngioka gutarira muiri tu mwe nake ati thiete na andu 200 ati we wa tuwan we wa tuwan mundu ucio uku ati mundu ucio ni akuhiukirwo ona no arigwo ni gukwira akuhiukirwo muno na arigwo kandira hikira u ona nditi kidonge muona yuko ya mwisho yuko ya mwisho mundu na atumia batige gutura gicuria tha icio tondu kaingi atumia ni moragia na ithu tutio arometie ingi moragia na handu ngiuririo uge mota kwendaga ona ndogo no kuga mundu medaka ni ndonire mundu umwe ahokete biu akaria biu na mutumia ucio ni mwega tondu ni omuheire ni omuheire na kiko githi na mbere na mutumia ucio yangenirie muno na tingi acio ni mari kiko-ini already riu guke gota kikinyete kiko ri ndutige na maundu macio ndeka pai constitute maundu macio ni mathiru no gukire maundu magu ni kuguo riu gikonu nyua ndawa ri koko hitha miaka igana ciaki ndio kwa mirimu mingi no kono nyua ndawa ona ko to kono nyua ginya fagi ndo ugikiuga ku no atigwo no ko wata kono nyua ndawa icio ni cia maisha ndawa icio ni cia maisha abatiga daktari arokera gotu abatiga atejira mundu atiri no nyingira urere stress ni thia guo na kugetha gitagwo gitui kinambu ngari kamio thero broka ohoro cia thira ko kande sawa uria ndaciarirwo yo ndire ya muico yo ndeti no ithire haga to no arigwo ru mundu turi rutaga kunya mwino tutikunyita riu gwe maundu gikono nyua ndawa ici cikwenda ndawa cinyuo cia maisha matuko mothe ma maisha wakorwo ringi no nyua ndawa ta cia TB cithirite na hindi kiko gioka na kuri ingi cithia cigathira ici sukari undu ucio uga tondu imwe ni igamba korokoro cigamba gitine ukuhitha miaka iga igamba goguo ni maundu macio ni maundu igamba kuri cikaina tigusigueta toto waitu jeru na tondu na murimire ndo no cio mwe nake no akorwe murwaru ri mwire akwende hindi yo akue okonda akwenda ri kare he to mundu tutira tukiugo na ni twito itari ndauga nginya umuthi tondu tumwe tutirateithia uturauga kare karateithia undu uyu ri na kare orona gati kare henga hiya thutha ri kauge mundu amenye na ni kuri tuthia tukibukaga kahora no ukorwe na kironi kinene ni andu ingi tukikiona ni roni tuaga tutishe mundu ucio uria twina mbeca wacoka ningi roni rukanjia gukuria meri ya mbere kana ringi ni muete karoni ga bai mweke kiohiki kinene giga gufaurura mwecira ndukimwire to icio karoni ga kandoete twikiohi na ni turirio nigetha mumenya umu page kanza ni mufati tiri taru tuge muno hoiki ni wega ati gukinyirire hau ati ni roya roni ndo hiki twagirwo ni kuya roni ndo hiki uiki ukire andu ara nini mutungati no atwire ndenda kwa andu aiki ithu ni tukwanagia maundu nigetha mame ugiko wina hoki ucio ri uthie wike na ni ndigura pre-wedding no ni hakwa ndimiendete tondu riu uthenirio uyu uthenirie Mr. Mwangi ndatheni uyu ungi mutungati na mara ya kurutare ugaturwo muno ugatumena kaundu gaka ndugatue gaku bekore okuho tutikoeruni tondu twina future ingi ugikira guku na ni makira guku ugitura na kironda kinene financial ni no tarota kuhonia koguo ri rehe ikire mwina no ko ni pre-wedding ureka ukana ciaku nigetha ithie tukuokere ni nigetha ukigihuri he thogora pre-wedding ti uria mokaga ati urari gukira kindu nginya mucemanio wa mbere sai ndurahota kugura ati riu ni kuguri wa guri ri ha thogora ucio okorwo ni kwenda guteithio na okorwo ni tiga kuera runi teithio haria kuhota kindu kio hiki kindu kigo ona tuge atiriri ni nda kwa runi ni fati kwera uria ucio mure kwa hiki nake tondu pastor undu tu wako ndi nyike nitamwona ke ni ndina mutumia kandi na mugitu ni mufati gukorwo muiguanite hihi tugo finance ndeto no ndio wega kuiguithania
Nikio hizi na hede koraga andu makaharĩria cai wa hiki icagi nĩ thogora cai wa hiki ino vineti ipate na nĩ pre-wedding na tondu murahika muri wahika urayo ni ahika ni ahikani murigo tu wa mundu wewe muhiki ni wenda kuhika na nĩ ũrĩtio no wega hĩndĩ no mũreka maũndũ ma ũhiki muteithanie family yanyu na family ya mwanake nĩ tondu ukagirira tondu angikorwo na arata angikorwo hikio ni ugathuka muhiki ni agaconoka ona okorwo athukire tondu wa mwana kwaga mbeca no muhiki na ti no agaconoka hindi araigua gutire kina gutire thogoma ya gutheca keki akeheana koguo ni agaconoka no menye wiki ni ki mundu ki ni muhiki na niki gituma ora taboti no kwaja ni mwandakarie ni ndu andetwe niki gituma muhiki no muhiki ikimenyaga muno gothiria tukinyiriria hau ucio no koretwo gituiria ndu rakia na mundu ucio ndaramenya aje ni riku no ari process ini turamuoya neo turera aje ni gituma muhiki ndi ciothe no heo priority no munini ura muhikani na muhiki na ni muracirie ni mugurire net no mwanake no kuyuma na tathitanagirwo nake ura kinde kurwa mari athuthi na mbere mo ni kafu toro kanira ukira hama ko ngure twekiri ugu tugithii handu hiki uhiki wari na ngari ndugu pio na kwicio ngari icio ciende tore ndo amuhiki na rugamiriri yake toni tuna ule toka uhiki nake ule wekaga uhiki ri muhikania gwatugire ngari cia thira iria ciirite andu ithire kwa kugira muhiki ciothe tutumiro ngari ici igiri ikua ria marugamagira mona anake ni na muhikania tugetigwo inyo ikara ya ndito kumotolera ngari mwanake ndatindanagiriro niki na horo ci niguo twacira ati ni ratuirio ni ubati umenyeke thina ni ubati boy chao no nginya tetero ni tondu wa boy chao na niguo tuguthia kuga jukumu yo hikie kwa mureko hiki to ni ndinaguo tureka na mutumia wako na mirigo yothe twina turiri ithuĩ tũkĩhikanetie nĩ kwa office no ndo maũndũ matiganĩte no wacio mwanake na mũirĩtu still mwanake nĩ wĩtũra thĩũkara gwake mũciĩ na kwa nyina aigereke mwanake athumbuke nĩ magatura marĩkia angĩkorwo biũ nĩ ngamenya mwanake ũrakũhikia he kũndũ mũrathiĩ ũrabatara gũ start up kana gũkoroga na kũmuonia motivation nĩ ũtũmaga mwanake aigue nĩ mwende aigue nĩ valued muthuri kire nakio na ndikwenda kwamba ko statement iyo nigetha nda ya muthuri na kuhetukira na eno muthuri ndi ciothe nginya akura ena mukwanju ena mĩaka ya 50 no enda kuheo value yake tawire twale muci muthenya wa gatano kule gwitu muci ndakura twale muci muthuri wa mwitu muci he mugamba atwirire agitwira ona ndakura he maundu maya ndirenda tondu he kaundu twekite tutonete katamutambura na akanegena na nĩ mũkũrũ na mĩaka 90 ku muthuri ndi ciothe kiugo mundurume nendete kuoneka nĩ afariu nĩ no rito kwa rito leo mageri we mwiri tweko no ahikio nĩ mwanake no muonie fariu yake thini wa gĩko kĩu ndukamute ndukamunegenie ndukamwasium ndukamukũmage mũregire gĩkĩra neti yana atia ngukuone ngari ya muthemba uyu tiga kumuraga ngoro muthuri enda kumotivate ona no wage idea we mutumia no wage mbia ya kunege muthuri waku mutumia muthuri waku kurehera project ya milioni akwe no we wathuri makerethera makona na urume muno na uma no na hanyi na purity desire twiki uno no na hende yo tucoka mugundo tuthondeke no mwana ure mutaro tiga kumuraga mwire we tiga bangi tiga kumwira mutumia muthuri uguo mwire undu ucio na gwanda iciragia ndariga gukwirira ku muthuri ucio nyonaga atiriri ndeyo value thutha ucio ri idea ciaku ri unaona woya mecira ma muthuri idea ciaku mutumia ri ciukaga wega muno ndahingagiriria okahawa-ini na kwera rucio undu rwanjiraga ira ndĩwĩcirĩtie mũno wende ũthire wĩra na ndĩrekirie kuona kaũndũ kana nĩ kega nona kaũndũ kau twenda gwĩka nĩtũngĩka ũũ tuone 200,000 mwena ũyũ ũngĩ tũcikie mwena ũrĩa muthuri akĩragegwa na nĩma nĩweciria wega ana mũgũra atĩ ndahikire akiri theri ti mutumia rĩu kũu hau nĩ wanaga rĩrĩ ũhoro tũkuo ũhoro wa kwĩiguithania muthuri ekoni ũyũ no ũritũ genesis ya kwĩiguithania yumaga ũritũ muthuri kuoyo no ũritũ eko muthuri nĩ aheo gĩtĩ kĩrĩa gĩake na ndaikara na mwena aikaririo we mwene na nginya he mĩciĩ thiaga wakoraga muthumia akwĩra na gĩtĩ kĩu nĩ kĩithe wa ithera mũgĩikarĩra ici ingĩ nginya mũhunjie ta ithuothe mahoya kĩu nĩ gĩthe wa ithera nĩ aroka ndikaragĩrwo nĩ andũ angĩ muthumia ũcio nĩoe muthuri wake position yake nĩ ĩno nĩ wega mutumia kũmenyaga position ya muthuri wake ngoro-inĩ yake tiga nduma tanahikania
ngoro-inĩ yakwa ndĩ mũirĩtu rĩ mũthuri ũyũ mwanake ũyũ rĩ eha ekorwo e handũ rĩ no kinya niĩ nduĩke ona niĩ nĩngũthumbũka na ndigine twethe ciringi ya gwĩka ũhiki witũ tutikana ciringi rĩu rĩ rĩu twambe tũruge ciringi na ndaroga tondũ mũnjĩ nĩuga ũrĩa mũthuri agĩrĩirwo nĩ kũigwo mũciĩ hĩndĩ ĩngĩ watwĩrire ũrĩa tu twagĩrĩirwo nĩ kwĩra atumia arĩa kũndũ kũmaiga na tuĩra atĩrĩrĩ mũthuri e mũciĩ rĩ tũgĩtetagĩra ona ngwĩciria nĩ twĩteaga pastor tondũ twateteire mũhiki mũirĩtu girl child ithuĩ tũgĩte na twĩra atĩrĩrĩ niĩ na niĩ ndĩ gwakwa rĩ ndĩna mũtumia na kwĩna ciana rĩ mũtumia wakwa agĩrĩirwo nĩ kũnjigata atĩ ona kwĩna ageni rĩ nĩ ndĩraigua agũkwanga no ni kĩongo no niĩ bado ndĩratambũrĩka mũtumia agĩrĩirwo nĩ kũiga mũthuri atĩa na nĩguo tũkũragia ũhoro wa relationship thĩinĩ wa family kana thĩinĩ wa mũciĩ mũthuri agĩrĩirwo nĩ kũigua atĩ nĩ mũtumia akaigua nĩ ma gũkũ nĩ gwakwa na nĩ nyitĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire ũguo pastor uga kiugo kĩega mũno gĩtĩo mũthuri nĩ aheo gĩtĩo kĩrĩa gĩgĩake hĩndĩ ĩrĩa kwĩna gũcirika toguo arauga hĩndĩ ĩrĩa ndĩraheana rũgano ũrĩa andũ marĩ na gũkũ kũrathire kĩũndũ na gũkũ Nairobi anjĩra ona tiga kuga nĩ niĩ ngũkwĩrĩ niĩ nĩ ngũheire reke heane kũrogia kanua kau na mũthuri nĩ anyita kaũndũ kau nĩ hea mũno ũngiumwo gĩtĩo atĩ tiga kuga nĩ niĩ ngwĩrire atĩ nĩ niĩ ngwĩrire ona nĩ niĩ njũĩ harĩa kĩigĩtwo kaũndũ gĩtĩo nĩ kĩndũ kĩnene mũno athuri nĩ mendete wendo wa mũthuri nĩ gĩtĩo kĩnene mũno wa kerĩ tiga kũmwĩra atĩ ũrĩa ndaugĩte hĩndĩ wengĩ bakĩhaha iwenjwo kũmũcontrol atĩ aca ona reke mũtungatĩ karĩre gĩtĩ kĩu gĩaku tondũ nĩ mũtungatungu nĩ acarĩrio gĩake nĩ mũti ũraigana nĩ acarĩrio gĩake rĩu rĩ kaũndũ kau athuri nĩ makendete mũno nĩ magakuaga na ũritũ ndũgacontrol mũndũ ona atumia aitũ ndiĩ nũ kamera ona matũthikĩrĩria nĩ kuona gĩkwĩra kaĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra njagĩrĩirwo nĩ kũmwadvice one na kwadvice mũtumia arĩa maratũthikĩrĩria tuona thaa ici kwadvice mũthuri kĩndũ twĩtaga unsolicited advice kũgeria kũmwĩra advice atakũrĩtie reke akũrie na no gate kũmwĩra we gĩkũyũ ti kwega ndabiũ thiĩ kwa redio hapana mũthuri ndagĩrĩirwo nĩ kũheo advice atorĩtie na angĩkorwo nĩ ũrenda kũmũhe rĩ nĩkĩo tũmeraga moke kĩrathi tũmahe ciugo njega mũndũ augaga atĩrĩrĩ niĩ rĩ ingĩenda wenjagwo njuĩrĩ yo nĩngenagio wenjetwo njuĩrĩ no ti kũmwĩra thiĩ wenjwo njuĩrĩ kana angĩkorwo nĩ arĩte kanyamũ gaikarĩte mũno atĩ kaworĩaga atĩa wĩ gwĩ ciugo njega ciũthĩragwo ci njega ũkoneka nĩ aheka gĩtĩ nĩ matwĩraga ciugo njũru mũno cigaikorwo ĩkahutio harĩa thĩinĩ na ithuĩ no tũtikamũririkanĩria no rĩikara ũguo karigwo harĩa akuĩte na nĩ ũkona nginya igo yaku nĩ yatwarwo thĩ mũno na ũguo arauga kuma tene ũguo nĩguo twendete ũcio nĩguo wendo mũthuri wakwa ona ũngĩkorwo atarĩ kĩndũ nĩ gũkũnengereria mbeca ndio rute uwe tuka nĩ waruta niĩ ndanathiĩ harambĩ gakorwo itarĩ kĩndũ no ũgakorwo nĩ wakũnengera gana karũgama na nĩ ciao wambĩte gĩthũri mũno nĩ ciakwa no ona nĩ gĩtĩo ndanauga atĩ ona ndarĩ ona kĩ ona rĩu kũndũ nĩ tũgũkenio nĩko no akũhumbĩre thoni ciaku rĩrĩa rĩtarĩ mbeca kwanja rĩrĩa arũme matarĩ mbeca nĩ makoragwo mekĩte mũno nĩ ũkũrio kambeca twarahũthĩrire atĩa mbeca icio nĩ ciugo imwe njũru mũno atumia matũrerorera ndũkanorie mũthuri akoratwarire kũmbia mbeca ciaku twaraga icio nĩ kũmwagĩra gĩtĩo nĩ aheo gĩtĩo mwagĩrĩire no ekorwo nĩ amanyuaga kana rĩu mbeca nĩ kũnyua nyua ndakũnda ũbatiĩ kũũria ũguo rĩu rĩ ndũngĩkĩũria maita merĩ matatũ mana mũndũ ũragia rĩmwe ona Ngai ndũngĩtinda ũkĩmũhoya maita maingĩ mũrie rĩmwe akorwo ndwacokerio anja rĩ tondũ nĩ mandũngĩrwo atĩ nĩ kũnja ndĩranyire marũa maita merĩ matatũ ũiguaga njete gũkũiganĩra tiga ũtinda ũkĩmũria wona nĩ kũranyuo rĩ ona wanjie adjust nĩ atugire no ũkore kwĩna jamu wĩwerereka nĩgetha ũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ no ũtinde hau na ndũngĩmũcenjia auga nĩ kũnyua atĩ kũmwadvice ndakanyue makĩenda kwadvice rĩu mũkaga twakwĩra cai nĩ ũgũkua nĩ mũndũ ũyũ cenjia gĩtĩo gĩake mũhe kĩrĩa arenda no korwo nĩ mũrebi aroka akagwa mũkũrie mũige nyũmba akome nyũmba nĩgũteithia acio ngĩigua atĩ mũtumia ũngĩ mũrũme ũranyuaga atĩ araugire atĩ amenyerete akanyua akoma hau nja amwĩra wekoma hau heho yathakĩra nĩ ũgũkĩria ingĩmera muoe mũige nyũmba hinga mũratho ona ngĩkoma hau thĩinĩ akĩrĩ safe na rĩngĩ nyũmba ĩyo nĩ yake nĩ nginya ũrĩhaga ĩkĩikare hau nĩ egũkĩra rũcinĩ ndio gũtetera girl child tondũ itarĩ ndĩrenda tu gũtetera boy child anyway mathabu nĩ makorwo magĩthirĩkĩra na rĩu nĩ kwenda pastor
tũreke kiugo kĩa mũico rora kamera no tũreke kiugo kĩa mũico no tũreke ndaugire tutiumaga hamande tũgĩcoka hamande tũgakorwo ahead matiganire na kamũno menete kiugo kĩa mũico rĩ nĩngwenda ũnjĩre kaũndũ kamwe wiki rathirire rĩ nĩ gũkorwo ũkĩũraga atumia aingĩ mũno thĩinĩ wa mĩciĩ ũguo mũndũ atigakana na family nĩ yũraga nĩ depression ĩingĩrĩte thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ mathĩna maingĩhĩte kana nĩkĩ ucio thĩinĩ ũrĩa mũnene wete mĩciĩ-inĩ kĩndũ gĩtagwo andũ aya hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa offense ona twaigĩte hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ na kwagĩa mathĩna na rĩngĩ mũthuri na ihĩtia rĩkara mũtumia thutha ũcio muoere wao gũsolve kwa issue icio ũkarehe thĩna na nĩguo kũrehaga disunity maũndũ marĩa matũmaga andũ mahĩtanie nĩ kwaga kũiguithania na hĩndĩ ciothe ĩkorwo wĩna mahĩtia na nĩ maroneka rita nĩ mahĩtia na ndũkũmetĩkĩra mũtumia akona angĩkorwo mũndũ nĩ ekĩte ũũ na ndikwenda kũigua na no ũgathiĩkaga mo rĩu depression na meciria maya arora kũrĩa aimire kwa mũciĩ akona gũtirĩ gwa gũcokwo arora kũrĩa ũrĩa angĩka akona gũtirĩ ũndũ wa gwĩka na mũndũ ũyũ ndekwenda gwĩka maũndũ maingĩ rĩu aga mũndũ wa kũmwarĩria na akakwaria na nĩ wega mũno nĩ kwenda kwĩra mwĩroreri waihũria gĩkombe kĩa marakara tiga gwĩtĩkĩra gũkunĩka tondũ ũkona maĩ mahiũ nĩ mekũrangĩra thĩ ĩtĩkĩra kũruta karumbu horo ĩtĩkĩra kũgĩa na mũrata ũkwĩra itũrũra ngoro yaku hĩndĩ ĩrĩa itũrũra ngoro citũ nĩ tũgotaga kũhuhia njugire ũkĩambĩrĩria-inĩ thimo-inya mũhari wa 23 yugaga ngoro cimenyererwo nĩ gwĩthima ciumaga na ĩkorwo ngoro nĩ njihũru ndĩna gwa kũhuhĩria nĩ gĩkuũ kĩonekaga gĩkĩonaga gĩkuũ spiritual gĩkuũ emotional wendo nĩ wakuire namba 3 finally kĩonekaga gĩkuũ ritari gĩkuũ kĩa kuoneka mũndũ nĩ akuona thikũ tondũ angĩkorwo nĩ kwaga anja na nĩ kwaga hakumĩrĩra hĩndĩ ciothe mũmera ũkĩhandwo nyũmba yothe wethaga hakumĩrĩra harĩa rĩera rĩrĩ nĩ wega tũgĩe mĩciĩ mũthuri ũndũ wa kũritũhĩra mũtumia ũndũ wa kũritũhĩra tiga gũtua matua ma kwĩyũraga tondũ na wakwenda ũnacenjia mũthuri waku waku ũnacenjia mũtumia waku ndũnatiga watũcenjeria tũtiramenya nĩkĩ gĩa gũtwara kũrĩa wathiĩ na ningĩ tondũ nĩ weruta muoyo ti muoyo ũkaheo nĩ ũkona nĩ ũgaturwo cira nĩ wega kũ-expose maũndũ maku mũndũ ũrĩa confidential waigua no ndĩmwĩre thiri ciakwa na wate kũmwĩra ũguo mwĩra ũrĩa ingĩgũo gũtiga mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra gũtiga gũikarĩrwo nĩ offense ĩtĩkĩra kwambatĩrwo nĩ offense number 2 ĩtĩkĩra ũrĩa tũkwaragĩra mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra ngwatanĩro ya njega na kuna mũthuri waku na kuna mũtumia waku tondũ ĩyo ndĩtũma andũ marigwo na kũnje nĩkĩ mũreka mũciĩ ũkagĩra no nĩ kũiguithania na ti gũikarĩrwo kũiguithania mũtumia waku ti gũikarĩrwo thĩna mũthuri waku ti gwathwo ĩtĩkĩra kũiguithania na etha ciana nyuire igoka igatũma mũkona wega na gaitũ mũrathime wiki yanyu korwo ĩrĩ njega ya mande kinya mũthenya wa Jumatatu tũgacemania rĩngĩ nĩtagwo Pastor Paul Kagunya njiga Kiambu kũrĩa Banana Christ Covenant ya Sabre na muthikafu wako Apostle Ngatia arĩa arĩa githeke na namba ciakwa cia thimũ nĩ 729 88 94 21 fomu wajigire kenda inyanya inyanya kenda inya 21 yakũrathime na kwĩhe wega Dr. Rab yes nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩkĩhiko-inĩ twĩna mũndũ ũcio tũrarĩria ũyũ kĩmera kiugo kĩa mũico atĩ andũ matina tene rĩ tũronaga atĩ athuri nĩo marakara mũndũ oraga ciana na mũtumia no rĩu ta mũri ũmwe mũhĩtũku rĩ atumia nĩo makoretwo makĩũraga mũno nĩ airĩtu anini airĩtu matakinyĩtie mĩaka 30 atĩ nĩo mareyũraga mũndũ agatiga akona nĩ mathĩna maingĩha mũno ĩ kaba ndĩrute mwana agatiga mwana mũno tondũ ciana irakorwo igĩtigwo nĩ gũbatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa family na mũno young marriages kind young families atĩ hena avenue ya kũruta pressure thĩinĩ wa kĩhiko koguo nĩ gũkorwo tondũ tene nĩ kwaheana gũithĩra nĩ andũ arĩa marĩ akũrũ hanini no thikũ ici rĩ andũ nĩ maikarire Nairobi magĩikara kũndũ na makaga gũtrust andũ arĩa menao no rĩu mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũguo mũtungatĩri auga korwo na mũndũ ũrĩhotaga kwĩra njĩra ĩngĩ no woe karatathi ta kau andĩka maũndũ macio mothe niona ndanera ũngĩthiĩ mũtĩ-inĩ wĩre no wĩgue ndũgũkua tondũ maũndũ maingĩ ũngĩmaiga mũtwe nĩ megũkũraga nĩ wagaga bata wa maica ũgatuĩka very desperate ũkaigua no kona no rĩu ũngĩkũraga hatina thĩna rĩu tondũ wagĩkua rĩ ciana no wagĩcitigĩra thĩna na kaingĩ ona andũ nĩ marwaraga tiga ona depression mĩrimũ ĩno ĩngĩ tondũ ona ũngĩrora rĩtwa disease ũrĩa rĩandĩkĩtwo rĩ nĩ marĩtwa merĩ dis na ease easy nĩ kuga ndũrĩ na thayũ waku wa ngoro ũgona nĩ ũrwarire na depression no ũndũ ũcio ũkona nĩ tũkorage mũndũ caria mũndũ ũtrustĩte ona nini mwenyewe andũ nĩ mokaga mũndũ ũtarĩ mbeca
ngamwira ati thio thambie kahiga uke nukuonania na make effort he ungi ndateithirie na riria ndamwirire he 50 iyo ni acenjirie maica make ndamugeretie kumwariria mieri ta iri na ndaigua no riria okire twaria ria mwico kimwira thio he 50 mwiritu ucio akiona na mudurume wake arathi uria kwenda arathi ona hiki aria ki no riu ona ndangimuraga na iga no murage ndangituko ona ndage no riu tondu horo cio ni aririe ndugituria ni macerie mundu wa gukati wa kwaragia ria ndakoro ihoreri magaga a shared problem is half solved mundu ndakeyura ni turagubatara bururi mireki we kia mwisho na mwirore mangi kunyi ni njugaga mundu eyende wiyende na wiheraha nigetha hote kwenda mundu uri ungi namba yakwa ya thimu 0704 20 20 64 nikucokera 0704 2020 64 na nende page ya Facebook Sam Dr. Love SAMDR Love. Thank you ndo utirore. Thank you muno gumucokeria ngatho muno ni undu wa kumwita na mugetikira guka o ringi tuko tukariria maundu maya na tondu tigwitikira andu makuru makiura gugu menairoga mugetikira mugoka tukariria maundu maya niguo tutigirire ati ciana itinati gwitire manyina na itinati gwitire maithe na tutina kona ciana cia ndigwo bururi-ini ni undu wa kaundu tungiaririria mundu akaigue ahote gukorwo agicokaniriria maica make. Thank you muno murade huno tokora tugwitirira tafari na ko gwatherũka tu mana Pastor Paul Kagunya na Samuel Kamau aka Dr. Love tukoragi mundu ma mĩciĩ na mundu megie family no tukora tukimira wendo na muroradi we hau kinyete mwisho muno make ni undu wa maundu me mucio kana undu maundu ma wendo ririkane atiriri ndwahikaga niguo muthenya umwe ukeyura kana ndwahikanaga niguo muthenya umwe ukeyura kana urage ciana ciaku na utige mwana waku wa ndigwa kana wa ngoriai tiga gwitikira ukinye tha mundu ugukorwo ukiariria kana ugatuthikiriria tugatheka ukamenya mathina tu wina mo na ikuthomera message iria ciukaga guku no ukamenya gathina kau wina kone kanini muno koguo ndugetikire gukorwo ukiruta muoyo na nginya muthenya wa rucio Ngai enda reke thiĩ ngarora kuria nyumirira kwa hana kana uria gwatinda nawe gwendithirie muthenya mwega urime ukumia na Ngai wa muoyo akurathime. Thank you.